Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Jeremia, Jeremia 13, kamweri ka mbere nginya mweri wa 11. Mwathani nĩ kũnjĩra anjĩrire ũũ, Thiĩ ũkegũrĩre mũcibi wa gatani, ũwĩohe njohero, na ndũkaũtobokie maĩ-inĩ. Tondũ ũcio ngĩkĩgũra mũcibi o ta ũrĩa Mwathani aanjathire, ngĩwĩoha njohero. Naguo ũhoro wa Mwathani ũgĩcoka ũkĩnginyĩra ihinda rĩa kerĩ, ngĩĩrũo atĩrĩ, Oya mũcibi ũcio ũgũrĩte, o ũcio wĩ njohero yaku, ũũkĩre ũthiĩ ũkinye rũũĩ rũa Farati, ũũhithe kũu ngurunga-inĩ ya rwaro rũa ihiga. Na niĩ ngĩgĩthiĩ, ngĩũhitha o kũu rũũĩ rũa Farati, o ta ũrĩa Mwathani aanjathire. Na gũgĩkinya atĩ matukũ maingĩ maathira, Mwathani akĩnjĩra atĩrĩ, Ũkĩra ũthiĩ ũkinye Farati, woe mũcibi ũcio ũũrute kuo, o ũcio ndagwathire ũũhithe kuo. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩthiĩ kũu Farati, ngĩthikũria mũcibi ũcio harĩa ndaũhithire, ngĩũruta, na mũcibi ũcio ũgĩkorũo wĩ mũbuthu, ũkaaga kĩene. Ningĩ hĩndĩ ĩyo ũhoro wa Mwathani ũkĩnginyĩrĩra, ngĩĩrũo atĩrĩ, Mwathani ekuuga ũũ, Atĩrĩrĩ, ũguo noguo nganina rũtũrĩko rũa Juda, o na rũtũrĩko rũrĩa rũnene rũa Jerusalemu. Ũguo nĩguo gũgatuĩka harĩ andũ aya oru, o aya maregete kũigua ũhoro wakwa, na magatwarĩrĩrio nĩ ũremi wa ngoro ciao, na makarũmĩrĩra ngai ingĩ macitungatagĩre, o na macinamagĩrĩre macihoe. Acio magaatuĩka o ta mũcibi ũyũ, o ũyũ wagĩte kĩene. Nĩ ũndũ o ta ũrĩa mũcibi ũikaraga wĩgwatĩrĩire njohero ya mũndũ, ũguo noguo ndendete nyũmba yothe ya Isiraeli ĩikarage ĩngwatĩrĩire, o na nyũmba yothe ya Juda, ũguo nĩguo Mwathani ekuuga, nĩ getha matuĩke andũ akwa kũna, na magĩe igweta, na magaathagwo, o na mekagĩrĩrũo, no matiigana kũnjigua. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia, Nĩwariganĩirwo nĩ Ngai Ithe ũrĩa wagũciarire, Nĩwariganĩirwo nĩ Ngai Ithe ũrĩa wagũciarire, Ũgĩkĩaga kũrũmbũiya rwaro rwa ihiga rũrĩa rwagũciarire, O nake Ngai ũrĩa wagũciarire ũkĩriganĩrwo nĩwe. Nake Mwathani akĩona ũndũ ũcio, akĩmathũũra, nĩ ũndũ wa ũrĩa ariũ ake na airĩtu ake maamũthirĩkirie magĩtũma arakare. Icokia, Nĩwariganĩirwo nĩ Ngai Ithe ũrĩa wagũciarire. Nake Mwathani agĩkiuga ũũ, Niĩ na niĩ nĩngũmahitha ũthiũ wakwa, ndĩkĩone ũrĩa ũhoro wao wa kũrigĩrĩria ũgaikara, nĩ gũkorũo matũire marĩ rũciaro rũremi mũno, o na ciana itarĩ gwĩtĩkia ingĩĩtĩkia. Icokia, Nĩwariganĩirũo nĩ Ngai Ithe ũrĩa wagũciarire. Manjiguithĩtie ũiru nĩ ũndũ wa Ngai hatarĩ, magathirĩkagia na maũndũ mao ma tũhũ, marĩa mekaga magatũma ndakare. Niĩ na niĩ ngamaiguithia ũiru nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ hatarĩ, ndĩmathirĩkie na rũrĩrĩ rũkĩgu ndũme marakare. Icokia, Nĩwariganĩirũo nĩ Ngai Ithe ũrĩa wagũciarire. Rwĩmbo rwa Injiri. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo aamwĩtĩire na ũndũ wa Ũhoro-ũrĩa-Mwega twamũhunjĩirie, nĩ getha mũkagĩe na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo, 13, 31 nginya 35. Ningĩ Yesu akĩmahe ngerekano ĩngĩ akĩmeera atĩrĩ, Ũthamaki wa igũrũ ũngĩhaananio na mbegũ ya mũtĩ wa karatarĩ ĩrĩa mũndũ oire akĩmĩhanda mũgũnda gwake. Mbegũ ya karatarĩ nĩyo nini kũrĩ mbegũ ciothe, no yakũra ĩnenehaga gũkĩra mĩmera ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩrĩ mũgũnda, nacio nyoni cigagĩũkaga gwaka itara honge-inĩ ciaguo. Ningĩ Yesu akĩmahe ngerekano ĩngĩ akĩmeera atĩrĩ, Ũthamaki wa igũrũ ũngĩhaananio na ndawa ya kũimbia mĩgate ĩrĩa mũtumia oire agĩtukania na mũtu wa ngano, naguo wothe ũkĩimba. Jesũ aatũmagĩra ngerekano akĩĩra andũ maũndũ macio mothe. Ndarĩ ũndũ aameeraga ategũtũmĩra ngerekano. Ekaga ũguo nĩgetha ciugo iria ciarathĩtwo nĩ mũnabii ihinge. Ngaatũmĩra ngerekano ngĩmaarĩria, na ngĩmeera maũndũ marĩa matũire mahithĩtwo kuuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Kũringana na maandĩko, nĩ tũĩ atĩ Ngai nĩ akoragwo aigĩte andũ othe a Juda na Isiraeli hakuhĩ nake, na akamenda na wendo mũingĩ. Nĩ amaigĩte handũ ha mwanya me ta rũrĩrĩ rũthuure, akamahe watho wa kũmatongoria na anabii a kũmataara, na akamarathimaga. No o matigana gũtũũria wĩhokeku wao. Na kũgerera mũnabii ũmwe wa arĩa maatũmĩtwo nĩ Ngai, mũnabii Jeremia, Ngai akĩmatũmanĩra ndũmĩrĩri na akĩmathitanga na mahĩtia matatũ, atĩ nĩmagĩte gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, makarũmĩrĩra ũhinga wa ngoro ciao mena mwĩtĩo mũingĩ, na makarũmĩrĩra na magatungata ngai ingĩ. Na nĩ ũndũ wa mahĩtia maya, magĩtuĩka mbũramatũ na matigana gũkumithia na kũgoocithia Ngai. Kwa ũguo Ngai agĩtua itua rĩa kũmaagithia kĩene, mahane ta nguo ndembũkangu na mbuthu, manangĩke kaimana. Na o ta ũguo mũnabii Jeremia erirwo oe nguo yake ya thĩinĩ na akamĩhithe rũũĩ-inĩ rwa Farati, no taguo andũ a Juda makoywo matwarwo ithamĩrio, na me ithamĩrio mwĩtĩo wao ndũkamaguna. O na gũtuĩka kwĩ hĩndĩ maarĩ endwa a Ngai, rĩrĩa o maaregire Ngai, mahaanire kĩndũ tũhũ. No Ngai we ndacenjirie. Mũrata wakwa, ũma nĩ atĩ ona ũmũthĩ ũyũ andũ a Ngai nĩ mahanĩte ũrĩa andũ a Juda na a Jerusalem mahanaga hĩndĩ ya mũnabii Jeremia. Nĩ andũ aingĩ meyonaga ta meiganĩtie na mationagĩra Ngai kamweke ũtũũro-inĩ wao, makariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa watũmire magĩe. Mehia maingĩ na ngai cia mĩhianano mamboleo igatũma ngoro nyingĩ ithikwo tĩri-inĩ wa ũgeni, na nĩguo Caitani, na andũ mageturanĩra na aremi arĩa angĩ, na macũngĩrĩro mũtũũrĩre wao wa kĩroho ũgatuĩka macengera. Tũkĩigua kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rũrũ, no nyende o mũndũ eyũrie atĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ ũngĩrũgama gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki wa Ngai-rĩ, thitango yaku ĩngĩkorwo ĩhana atĩa? Nĩ wega kũririkana atĩ Ngai nĩ atũheaga kamweke na kangĩ twĩrire mehia maitũ na tũmũcokerere. Nĩ tũkĩarahũkei na twĩcuke ngoro-inĩ, nake Roho wa Ngai Atwerũhĩrie riri wa ngoro citũ na ituĩke ngoro cia gũtũũra ciendekete nĩ Ngai. Nĩ tũhoe. Mwathani Ngai witũ, tũtirĩ agĩrĩru mbere yaku tiga o tũthengeirio mehia maitũ nĩwe. Twakũhoya atĩ twatururĩka ũgatũnyitĩrĩra na twagwa ũgatuoya na ũgatũhanda rĩngĩ. Rora matanya na merirĩria ma ngoro citũ na ũtũiguĩre tha. We nowe wiki mwĩhoko witũ. Twakũhoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo kana rurumo kĩciĩko. Wĩtĩkio witũ, wĩtĩkio witũ, wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo kana rurumo kĩciĩko. Wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo kana rurumo kĩciĩko. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo kana rurumo kĩciĩko.